Thikiriria arata akwa. Horerai riu. Thikiriria arata akwa. Inyuothe moka guku. Muciĩ ũyũ nĩ mũgeni. Na muciĩ ũyũ ndũrĩ ona ki. Nĩtwega tũiguithane. Angĩkorwo wĩna magana maku matano ũngĩtigĩra mai. Angĩkorwo wĩna ngiri ĩmwe yaku, ũngĩigua no wende gũtuĩkĩra mũtumia ũyũ kĩrathimo. Mũnengerei. Hau nĩ ndĩrauga ũru. Nigetha mũtumia ũyũ mheshimu agathe tondũ nĩ wendenda kũnengera. Nigetha mũtumia ũyũ nĩ mũĩ nyũmba njerũ nĩ ĩrĩ heho. Ona inyuĩ mũrĩ online. Nyũmba ici ciothe gũtirĩ nyũmba ĩna gĩtanda. Na nĩ tũkũmũingĩria kuo muone. Gũtirĩ nyũmba ĩna gĩtanda. Na harĩa maraikaraga hetagwo kĩgetũ-inĩ kana hetagwo ndũ. Harĩa maraikaraga hetagwo atĩa mũthee harĩa mũikaraga Gĩitwa. Hau nĩ kanyũmba kararĩ kanini mũno karaigana gakoro karĩa. Na hau nĩho twaugire matigũikara hĩndĩ ĩngĩ. Na inyuĩ andũ itũra rĩrĩ mwamũkĩria aciari aya na wendo mũnene. Tondũ haha hena kĩrathimo kĩanyu. Ona inyuĩ mũratwĩrorera mũndũ wothe wanaruta igana rĩake. Ngai nĩ agũtũma moke manyũmba manene mũno. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩakaga atĩa? Na tondũ nĩ twacetwo mũciari. Na aciari aya nĩ magĩa handũ marĩtaga hao. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthee atwĩraga tũikaikaraga kũndũ tũgacoka tũkaingatwo. Rĩu nĩ makaingatwo hĩndĩ ĩngĩ. Atĩ mwambagĩrĩria gwĩka atĩa mũthee? Naigua. Igua matharau. Magakombora kũndũ. Igua ũrĩa mũthee arauga. Marakomboraga kũndũ akarĩithia tũbũri twĩrĩ. Arĩithia rĩ, mbũri igoka ikaiywo na igathĩnjĩrwo oku. Athiĩ kũria no waiya. Akerwo nĩ ũgũthiĩ we. We no waiya rĩngĩ. Na nĩ kũheo na nĩ gũkombora ũkomborete. No rĩu gũkũ kuma ũmũthĩ ona agũra mbũri ciake harĩa ithatũ. Agũre mbũri ciake inya hau. Gũtirĩ mũndũ ũkamũria mbũri ici nĩ ciao. Tondũ nĩ ciake. Niĩ kwendaga inyuĩ mũratwĩrorera online. Nĩ tũkũmwĩkĩrĩra namba hau. Ona mũngĩhota kũgũrĩra mũtumia ũyũ tũbũri twĩrĩ. Ona mũndũ ũkĩrĩ na mbũri nĩ atwĩtĩre. Mũndũ wĩna gĩtanda nĩ atũhe. Mũndũ wĩna gĩtĩ nĩ atũhe. Family ĩno ĩgĩe na handũ marĩtaga. Marĩiguaga atĩ ndaingĩra nyũmba rĩ, nĩ ndĩrakĩhurũka wega. Kana itiguo? Noguo rĩ. Wendaga njĩkĩre namba hau. No ina namba ĩyo ni maitũ. Ndĩraigua andũ maranjĩra ĩkĩra namba. Nĩ ndĩrekĩra. Oro rĩu. Nzai gadi mokea mwaki. Kana goi. Rekedi kone. Ajira koja hena mũndũ ũrakobete mbeca na thimũ yake. Wĩna namba ya mũthai haha. Ũkamake ũcio ũrakobete rĩu ndũngĩangĩrekire. Akeneanire thimũ arabangwo. Ũgwĩtagwo mũranga ũkũbangwo tu na mũranga no wĩra. Nginya tigiti ũrĩa ũkũmatũmĩire rĩ cikinyire ciarengwo. No twĩkĩre handũ hangĩ, twĩkĩre namba-inĩ ĩrĩkũ? Karaini gaka eha mwanake. Ũkamwanake eha thimũ yaku. Wĩna thimũ njega. Wĩna thimũ ĩngĩingĩra message nyingĩ. Nĩgetha tũmahe namba. Tamba ũtũhe namba ĩno ya mũthee. Nĩkĩ? 03. Yeah? 03. Arenda wengi ya 9 to something. Wĩkĩre wengi ya 9. 93. Oh, 0793. Ehe. Nĩ amĩũĩ. Oh, 93 nĩyo ĩ mũico. 0745. Abambĩrĩria ĩrĩa ĩ mũico. Ambĩrĩria 0745. 0745 50 50 20 20 93. 93. Jokere 0745 50 20 93. Marĩtwa nũ? Jaro Kirato. Jaro Kirato. Wairatu. Oh, Jaro Oh, Wairatu. Jaro Wairatu. Nĩmo marĩtwa ma M-Pesa? Wow. Pesa. Atumĩte Hawaii. Jaro Wairatu. Koka wonyitete.
Ana mana irarengo. Ayo na nyemo e freezer. Aya. O freezer ga. Nijega. Nijega. Ndirarengo. Tiraingira haha ciaingira no ciake. (0745) Umatuma kindu 0745 50 20 93 0745 50 20 93 okira mundu ena kio we maikirie etagwo Jaro wa iratu Ntatumiro ngiri ni mundu ya America aretwo Peter Musaba. Wow, Ngai amurathime. Peter Njuguna Musaba. Njuguna Musaba kuri America. Njuguna Musaba. Ni atuma ngiri igiri kuitukira thimu yakwa. Ngai amurathime. Ngira tukuongerera baba witu haha. Ikogwa rathimo ni Ngai. At least muone kindu mangika atiriri. Namba ya thimu ni 0745 50 20 93 0745 50 20 93. Yes. Thank you. Ruhu magitu magobu guri. Kutihoya. No kwenda tu tutukete. Abogaitha ni. Ndio hapo kwenda kwa hoya ngino kurekia. Ni gwenda gucokia gatho one. Sure. Thank you Karango. Gutuhe kanya ga gucokia gatho. Nona kweleka mageni guku gwitu Gaturi. Andå arä a må Nairobi andå aya nä mendete ageni må no makä haha hatirä må ndå mwä te atä kana kwandä ka marå nä kå igua maiguire nä tå roka mauga moke nä getha manyite maitå geni aba itå geni na itå ra rä rä twä na andå wega må no Amorini haha Amorini å thire kå å yå nä watwangä ra itä ici tå gwä bangä te ä tå kaga å gå tå ka tå karå kara nä tå rå gama nginya barabara tå kä ambia rå gendo rå twarä barabara rä u Amorini nä imba yake å rä a wä harä a å kå raia kana nä kuo rä u nä we mwene gå kå atå he itä ici na twacokia ngatho må no makä ukorwo tå ngenda kå rara tå thigiaga gwakå gatiguo gä to mararä ageni aya na tå mathondekere maå ndå mothe nginya tå mahangä rä kä rä kwenda rä u koguo gå kå mwä må ciä ona ndao ya TV to nginya må inå ke no må rarä gå kå ta rä u hekairä tå kä haha ngåiguä te anake manjä ra atä gaka to nginya gathiä å yå etagwo Wambui gå kå ndaigua ä gä ikaro ndaigua he må ndå auga no we bange gå kå na ti å ru tondå ngä kä ona må tumia rä angä ona må tumia karä å ru na rä u koguo må igå mwä karĩmbå nä gå gä tagwo Gaturi å må na bara ikorogetwo nä kå rä tå mathä na kidogo twa irä ma no nä tå rang'ang'ana rä u he ngari ya my brother ndikå må gweta rä twa yarä a thä na må no kwambata karä ma burani nginya mä tiga harä u maikå rå ke amakiwerwo waikå rå ka hau nä å kwambata atigä ra no ndegå kä å rio koguo ithu tå racokia ngatho må no makä ria nä community ä no ya gå kå gwä tagwo karia kambwe karia-inä kambwe na rå riä na kä anda mä tå ndå no rä u aya othe nä fraternity ä rä a gä ikanaga må itå na handå nyuma kä roko tuma kå hingå ra thukuru njerå tå rakahaha next koguo tå geka thukuru ä yo njerå ya kambwe ECD twä na å ndamä ra nä nderoka mauga ndingä tiga ngone Karango manjä ra no na kuma kä roko ndä mbere ya Ngai matirä mararå ma kä ndå kuma rå cinä thaici mauma na må cemanio hau manjäterera ndoka tweka må cemanio ndamera mathi marega kå inå ka mauga ageni matingä å ka må ciä kå rå gaga Wanjikå mainå kä te koguo nä å ndå wa wendo wao moka koguo ndamå cokiria ngatho må no makä ria nä kuonia andå aya wendo maå ndå marä a monaga Karango agä ka nä ta maya makwä rutä ra agoka kå ndå mä titå-inä na arata yakwa na njokire nao arata yakwa Nairobi ngatho må no tondå niä kuma ndora na kå Nairobi ndokire gä cagi rä u niä ndå raga gå kå gä cagi-inä ona Nairobi ndirikanaga mwageraga kå rä u ndacoka gå kå ndokire ikana ndaga tå rute wä ra na inyuä ndamwä te ona mwä na kå rä a Reverend na arata yothe nä må kaga na må kaigua koguo kä rä a ingiuga må thä nä gå cokia ngatho twambire thabarä ä no na Karango andå metagwo Ithaka wa Jane andå metagwo kå rå gaga Wanjikå mzima mzima Ndama Mobile Spares andå angä metagwo Njuguna wa Musaba andå angä metagwo Wanjirå me kå rä a Qatar na andå angä metagwo Wandua na andå angä aingä biå twambirie thabarä ä no twä handå barabara-inä Ngai agä tå ringä ra kä ama atä rä a twarå hau barabara-inä Karango twarangia na arata aitå tå kiuma hau tå mä makä ria 200,000 hau barabara-inä twarä å tukå tondå mwecimu wandirä nyo nä andå mä ire kanyamå ngä mwä ra må nene ikä rä ria andå mena thä na agä tå ma kanyamå rä a twarä kå rä a må kå rå wa Nyagathanga event ä rä ya gavana twarä nene ya kå yarä ya gå kå ngwä ra wä ni witå ningä bamä rä ä no nä amä na kanyamå o makä ria 100,000 kuma kwä gavana irå ngå wa Kang'ata kuma hau nä twarangä irie andå angä matiganä te na arata aitå ndingä rigana na support ya må tumia å ngä wä kå rä a Qatar etagwo atä mwä taga atä etagwo Wanjirå
mutumia ucio atunyitiriire na thuria na andu angi o twamwira tukwamite agatukwamura thaici ndamana turoko muthi araugire wende kuhota kugura gitanda ndekuhota kugura indo icio ingi cia nyumba no ena mburi ya muthee ya kurindia iria ya mbere koguo hara muthee guikara uguo agie na komba kanini mburi iho irindia iria araugire twero budget yumaga atia agure mburi me muthee oneka wira wa kuruta okira koguo kwina andu meruteirie ingi muno makiria no tukumarire turi waithaka ni enjoy ario barabara na ni kugite haria twenda tume kanyamu tumwire aikie koguo ithaka utanakinya tumaga mbia itira bataro cirehe cash ituma hau mutambo-ini tuma na mugwita kwa mobile spares ni murata witu muno atunyitire muno tomburi-ini witu na mundu megio na wini na maundu macio mangi endige spares cia thimu Kenya hando ya ruma onake ne supportete muno na ndamwandikira ka message juu yake no egutuma andu angi meguko online uguo twikite thabari ino tumite kuraya muno tukayagira mundu igana agatuhe ifati twakaira mundu murango agatuhe murango twakaira mundu atuhe giti agatuhe kira kingi turaheo nikio tuyaho muthi tuthiite ndaci na kuruga wa njiku uyu wi aha kuruga na hiana karogano wake na mwalimu Joju wa Njaro tondu aya matiwi kuruga matiwi mumite kuna mwalimu Joju wa Njaro na ringi matiwi tondu aya mationaga ringi online muno monaga hanini newsini ndu amathina ma network tondu guku turi network ni uraga ti bwana itu ko matiramenya kahizo no muthuri uria maumite na Joju wa Njaro kundu kuraihu muno makiria tondu no wetire kuruga gicagi akimwiro katuinage agicoka kina nyimbo ciothe ni kuruga winite menake riu ko ndambuka iro nake erutire thabari tuthi hamwe akiuga ucio ni namuririkana na no wende kumunyitirira na ini angi mekuingia na iteke ndingihota kumagweta Joe wa Macharia othe mana tunyitira wa Jasari aciothe magitu twathiaga ndasi uria mundu athiaga kariho kanyamu tukainuka tarihito ona bai kire gothe twathukuma tukarehe nyumba-ini ino kire gothe twaheo ni arata tukarehe guku tukathie na Sunday haria burudani na kuria kungi guothe tugeta mwanake wa Joju wa Njaro twathi nake hau tukera andu mwanake we na kiheo na nake makamutumira kanyamo kare ko nyimbo igiri ithatu o arata itu kuu araturutaga nao wira koguo thabari no ndigira ati kuga ni gathe wa Njeri wikite na ndigira kuya nguru rio ndeika tondu kwaria mani ndigira hotire ni arata kwa ngayagira uria ndiramukaira ati maitu ni oka haha uri na tumai before aikarite thia seturite ukimucerera ukana kamutungi ka mai kana toguo ukimucerera ri ukana tukuohete o umuria maitore okuo tondu muci mugeni no wendaga urugari ukimucerera nduka expect ya kurugera cai for now ringi ngima no irugo tondu na tahenaga bagara handu ndoka na bagara karango ni ukanaga bagara ngima no irugo no nyeni no ngakiri ukana tunyeni muteithania hau uguo nigetha nake igua haha ri oigwe na arata no angiuka kore ika akore ati guku ti mundu ukuhagiriria ti mundu muigere mwiraga ni turi mwaki tusemanagia mwaki wa kanitha ona ekonio kanitha ni iriku ekuga ai ke maroka kunjoegera uko na ihoru koguo itikire imutuike murata mwega wao mana to nginya urute mbeca tondu inginyura muciage na no mukwa ituna thina no inyue kirengira ni matie ndugu yao na maigo me mucie gitumi gia kumarehe guku muthi tutaika maundu manene riri ithwe na andu ratutaga no wira karangu na andu aria ngiteithanagia to nginya wanire maundu maria weka ati twanire kuria murimo turonire nyumba ino ya ikara matokite twetere tukagura indo ya utakuyo nginya mabati kana tiguo tarimu ukirora mirango ino ihuriro misumari ni mwiniki ndekirite kufuri andu mauga kwina indo magifunja mafunja maigira thini maikora utie kindu mafunjite nyumba ciothe ino na erea riu ngirora twarikie gwaka last week but one twekira kufuri tukigura nginya safi mokire magifunja utuku ko maugaga ringi kwina indo maigira maikora utie ki tureciria twaikara muno athira twibange tugie indo cia nyumba mekurukia nginya mirango kana tiguo andu itu no kwina andu no maiye kwina andu ona ti mbugutiria ati mundu ngiuka mundu igwite kwira mundu ri ndokaga tondu kwiko kama uhara ndere iyo ri ni tondu akomaga kundu kuriku wa muri-ini ikaraga hana mutumia murata wakwa hake ni haha no ni mari maiyo no nyumba itigite oika ibati riri ni riguthie koguo turauga reke moke tuteithane na andu ame haha matuthikagirire matwirораgira mundu ukuhota kugura gitanda mundu ukuhota kugura suka mundu ukuhota kugura thaburia mundu kumateithiria tuthi tuyaho na ithue tumasapoti ha tukuhota nigetha kuma hau mathi mathiete na mbere na nituuga ni wega koguo ni ndikwenda kwaria muno tondu muri anogu na njui arata yakwa mari ndikuraihu riu kwenda gucokeria karangu no ni njugite ni wega muno bora kuruga nigu tunyitirira riu gikio no tungiaga undu ungi ithue haria Joju wa Njaro ari ni mukenu tondu ni arona acire kire marori nie nigetha riu njoe gathabari gaka andu anda makoraga handu mendegeire iratu gi campaign giitwa na mendegeire iratu kari gatuka kamwe kahana thimu ino muthenderia haha
na njira akomaga haha thutha no hau makomaga thutha ri bado ndarĩ rent maikara makĩingato rĩu maingato makĩaga gwa gũthiĩ mathiaga ũkamũciĩ kana mathiĩ maikara mweri ũmwe akanoga magathonga iyo ĩngĩ akanoga magathonga iyo ĩngĩ akanoga no igua nginya mbũri ciathĩnjagwo marĩ o kũu na makaingatwo koguo nĩ gathabarĩ karihu mũno mathiĩte na rĩu kĩrĩa tũngĩmateithia nĩ kũ-heal na kũnyitanĩra nao na kũmonia wendo nyũmba ĩno twaga gũkũ nĩ kwao gũkũ gũtirĩ thirĩ ũyũ mũgũnda wĩna taitũ na no rĩu gataitũ yandĩkĩtwo family no yothe na nao matirĩ na taitũ ĩna wakiri koguo ya meyona nĩ ndĩrona andandĩka makanjĩra taitũ ĩyo ĩndandĩkĩtwo ũũ ithuĩ ti ithuĩ andĩke twĩna Karangũ na arata yandĩkĩtwo baba witũ mami witũ na mwana wa Njonju wa Njaro no nao tũtikamahe taitũ maikare nayo tũmĩhete wakiri wa family wakiri ũrĩa niĩ njũĩ na ngamũhe taitũ ĩyo ĩikare kũu koguo mũgũnda nĩ wao kuikumaga hau tũka nginya kũrĩa kĩanda nayo nyũmba ĩno ndĩrĩ na thirĩ handũ tũkombete atĩ nĩ megũka gũtaha ũmũthĩ ũtukũ merwo rĩ hai bati ĩno twakĩte na kĩo igua Karangũ akwĩra twambirie gwaka 2023 twĩna mwaka mũgima o twakaga tondũ nĩ hera twathiĩ na Karangũ tũkerana rĩu tũtingĩhota kwĩra andũ mahothe rĩngĩ tukagĩra Karangũ wĩna kĩ kanjĩra Kenya benji kĩ 10 tukagũra mabati matatũ ithaka ndĩmũgiaga mũno mena kũruga mũhana atĩa nĩ mũtigĩtie tukagũra kĩna koguo hatirĩ handũ he thirĩ ona 5 ndira twĩ naguo no ũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe na kũmwĩra nĩwe koguo ningũ cia gũkinyia hau andĩwera andũ online mathiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra mũno makĩria kũnyitĩrĩra bana maitũ tondũ nĩo aciari aitũ na ĩrĩa njĩra ya gũsupport Karangũ rĩ ndikũambĩrĩria gũikĩrĩria aciari na ngiri ta 5 ũguo nĩgetha gĩtanda no kĩoneke ingĩgũra gĩtanda kĩa ngiri 5 rĩ no tũrathiĩ ĩni koguo nĩ nĩho nĩngũikĩrĩria maũndũ macio mangĩ marĩa warata asante